tumpokee Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta akiandamana na naibu wake William Ruto. Gĩikaro-inĩ kĩa Bomas gũkũ Nyairobi nĩkuo ajumbe a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee makinyanĩirie gũkindĩra erĩ acio kũrirũkia bendera ya Jubilee hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. I now have the singular pleasure of confirming the nomination of Uhuru Kenyatta as the Jubilee presidential candidate for the general election scheduled for 8th August 2017. Na thutha wa erĩ aya gũkindĩrwo nĩ ajumbe a kĩama gĩkĩ nĩo a mbere kũneo certificate ya kĩama gĩkĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na erĩ aya marĩ ihenya-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tarĩki 8 wa kanana. Na thutha wa gũkindĩrwo nĩ ajumbe a kĩama gĩkĩ erĩ aya mekĩra kĩrore kĩĩranĩro gĩa kwambĩka kambĩini ciao na njĩra ya thayũ. I hereby declare that as the presidential candidate of the Jubilee Party, I will conduct my campaign peacefully and discourage all acts of violence by any individual or group, whether in my support or otherwise. That I will conduct my campaigns alongside the president, the presidential candidate, peacefully, discourage all acts of violence by any individual or group, whether in my support or otherwise. Na kũhĩtũkio kwao nĩ kĩama gĩkĩ kuma thutha wa ciama ingĩ ithathatũ gũkinyanĩria kũnyita mbaru gũthurwo kwao kerĩ. Ciama ici iria itaingĩrire kĩama-inĩ kĩa Jubilee no nĩ ciĩranĩire kũnyita mbaru gũthurwo rĩngĩ kwa President Uhuru Kenyatta. Kenya by Jubilee members. Kĩgomano kĩa ajumbe aya kĩrĩ thikũ nini tu mbere ya ciama cia kĩũteti kũneana marĩtwa ma othe makarirũkia bendera iturwa-inĩ ngũrani. This can only be possible in Jubilee. Mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee President Kenyatta akĩũria arĩa matanaiyũkia bendera ya Jubilee hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani kũnyita mbaru arĩa marathurirwo hĩndĩ ya wamũrani ũcio. Na kwa wale wote ambao walipoteza, because I want to take this opportunity, na waomba kwa heshima, kwa sababu sio kusema wewe ni mtu mbaya. Naomba kwa heshima mkuje, tuungane, tufanye kazi pamoja, tufanye kampeni yetu pamoja. Na horani acio magĩtanywo kũneo certificate ciao kiumia gĩũkĩte, President Kenyatta nĩ amathing'ĩrĩirie kwambĩka kambĩini ciao matũũra-inĩ. Mimi nataka niwaulize kwa heshima kubwa sana, mukishapata hizo certificates muhame, murudi mashinani. Wana Nairobi watabaki na Nairobi, sisi tuje tuwakute tukifanya campaign uko mashinani. Nĩ mũcemanio ũrĩa ningĩ mũng'ethanĩro ũnyũrũrĩtio na njĩra nene mũnini wa President William Ruto akĩnene mwĩhoko wa Jubilee kũiyũkia wathani kerĩ. Ruto akĩerekeria marũrũ make kũrĩ Senator Moses Wetangula, ũmwe wa atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA. Ule jamaa wa Tokyo akasema ati mimi kwa sababu ni hasla, akatutukana sisi mahasla, akasema ati mahasla ni wezi. Sasa mimi nataka nimwambie huyo jamaa, mahasla ni watu wa kufanya bidii sana. We have millions of Kenyans who hustle their way to prosperity. Kĩama gĩkĩ rĩu gĩgĩtanywo kũneana certificate cia arĩa marahotire hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani wa kerĩ nginyagia wa kana kiumia gĩũkĩte. Na ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga onake kũnengerwo bendera ya mũng'ethanĩro. Thutha wa mũcemanio wa ũmũthĩ, kĩama gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria kambĩini kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao rĩu nĩ kuona ũrĩa mekũiguithania gatagatĩ ka arĩa macindirwo hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama na arĩa marĩ na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Kĩbarũa kĩnene makĩria kĩrĩ kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa egũthagania kambĩini cia kĩama gĩkĩ kũrĩa kĩna ũrũmĩrĩri mũnene. Ngiribontera Inooro TV kuma Bomas, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.